Ũhoro wa grade ya 10 kana nĩ weretwo senior school nĩ koretwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria twoka mwena-inĩ wa private. Tũngĩamba kwaria ũhoro wa mwena wa private sector nĩ atĩ thirikari rĩrĩa yaheanaga ciana kana rĩrĩa yabangaga ũhoro wa gũthiĩ senior school nĩ yaregire gwĩciria ũhoro wa private sector, na ũrĩa tũĩ atĩ private schools thĩinĩ wa Kenya nĩ ikoragwo irĩ almost a third kana ikoragwo irĩ a third ya cukuru iria ciothe ithomithagia gĩthomo system ya education ya bũrũri wa Kenya. Thirikari nayo nĩ tũramĩhoya mũno yũke nĩgetha one support kana heane exemptions. Akorwo nĩ mabuku tũtikwenda private schools iheo kĩndũ kĩngĩ, no ko ciaheo mabuku ta marĩa maraheo ciana ici ingĩ, tondũ mwana wothe gũtirĩ mwana private, mwana wothe nĩ public. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ mũciari nĩ ararĩha nĩgetha mwana wake athomithio o rĩrĩa kĩhoto gĩake kũheo services, tondũ ithuothe tũrakĩrĩha magoti.